Icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa Oktoba. Tũkĩrora tuone nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tũkĩambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo bũrũri-inĩ ũyũ, maya nĩmo maũndũ marĩa yandĩkĩte. Siasa za ukabila ni hatari kwa maendeleo yetu sote. Raila Odinga akikosa AUC, Ruto ataona Chamte Makuni. Gachagua anafaa kukubali wadhifa wake ulienda, isipokuwa muujiza utokee kotini. Mradi wa kuunda bidhaa za maziwa wawapa afueni wafugaji. Jela miaka 5 kwa afisa atakayeendesha uchaguzi katika kituo hewa cha IEBC. Jukwaa la kidijitali kusaidia biashara kupata wateja ndani na nje ya nchi. Njia telezi Ruto Mlimani atajwa msaliti. Ibada ya kumwenzi Profesa Karega kuandaliwa siku ya kesho. Polisi wapunguzwa KEPSEA ikianza nchini. Ujanja wa Gachagua. EACC asema mafisadi wameficha pesa nchi za kigeni. Waziri wa kaunti kuhukumiwa Kisumu. Wahadhiri leo kuanza mgomo Nairobi. Ũhoro ũrĩa ũhetwo warie ngathĩti ĩno nĩ mbica ya Deputy President Mwagũre Rigathĩ wa Gachagua athekete mũno na ĩkandĩkwo chenga chenga za Gachagua karata. Naibu wa rais aliyeng'atuliwa aonekana kubuni mipango kabambe ya kuhakikisha uamuzi wa mahakama kuhusu kutumuliwa kwake umechelewa zaidi. Baada ya kunusa hatari ya kulemewa katika mahakama kuu, aelekea mahakama ya rufaa kunusuru kiti chake. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, na ndĩ na ngathĩti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno raiga "How police use phones to track, capture suspects", atĩ ngathĩti ĩno ĩgatũtarĩria ũrĩa borithi makoragwo makĩnuhanuha, ũrĩa macũthagia, ũrĩa mathikagĩrĩria thimũ ciaku ciothe. Thimũ ciaku hĩndĩ ciothe ũrahũthĩra nĩ ikoragwo igĩthuthurio nĩ rũhonge rwa borithi na honge ingĩ cia ũgitĩri. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarehe guoya atĩ gũtirĩ ũndũ waku ũkoragwo wĩ wa thiri, na maũndũ maya ma thimũ gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ikoragwo ikĩrũmĩrĩrwo nĩmo maũndũ marĩa macokete kũhũthĩka hĩndĩ ĩno, na andũ makoretwo makĩrwo nĩ maranyitwo mĩgwate. Kwanja kambuni ya ũtungata wa thimũ, kambuni ya Safaricom, nĩ ĩrorotwo na njĩra nene. Nĩ kũratuĩka nĩ makoragwo makĩneana logs, kana hihi tuge rekondi cia thimũ, kũrĩ rũhonge rwa borithi, no hĩndĩ ĩrĩa log ta ici iretio nĩgetha maũndũ maya ma magoti-inĩ ma andũ gũkorwo makĩnyitwo mũgwate matwarithio na mbere, anga Safaricom makoneka hau makĩgucia. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie no ũmenye thimũ yaku yugaga nginya harĩa ũrĩ na wĩho thaa cigana mũkwarĩtie nau, na ũgacoka ũkamenyeka mũndũ ũcio mũkwarĩtie nake mũkwĩranaga atĩa. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa gĩtang'a gĩtagwo Divani kĩracokire gwĩteithũra. Na mũndũ ũyũ nĩ aracokire ona gũtuĩka nĩ akoretwo agĩthitangwo na ũici wa maguta ma makĩria ma ciringi birioni 7. Actually, nĩ maguta marĩa meragwo atĩ nĩ ma ciringi birioni 7.6. Mũndũ ũyũ nĩ aracokire kweherio magoti maya, macira maya mothe nĩ igoti. Ngathĩti ĩno ya The Standard ĩroiga "How Divani walked free", ũrĩa mũndũ ũyũ arahotire gwĩteithũra. Maguta nĩ magĩthire, mbeca itionekanire, gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũyũ nĩwe watahĩtie maguta, ndaneanĩte mbeca, akĩũra agĩthiĩ kũrĩa Ngeretha. Thirikari ya Kenya ĩkĩmũgĩna Ngeretha. Gũkũ magoti-inĩ aracoka arerwo gũtirĩ na cira, tondũ anga aira amwe a bata matineyumĩria na ũira wao ndononekana, hamwe na maũndũ mangĩ marĩa ngũgũtarĩria. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno rĩga atĩ nĩ kũrathugundwo mawatho merũ megiĩ macira ma ithurano, new rules on poll petitions. Nũĩ macira ma ithurano nĩ macokaga gũtwarwo kũrĩa magoti-inĩ. Rĩu kwĩna maũndũ marenda macenjie. Na haha nĩ kũratuĩka nĩ gatiba ĩrenda gũcenjio nĩgetha ona ihinda rĩa gũtuithania macira maya rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩkuongererwo. Kwĩna maũndũ mangĩ marathugundwo marĩa mangĩkorwo mema gũcenjerio gatiba, ta maũndũ megiĩ ũcokeri wa mĩhaka. Nĩ kũratuĩka maũndũ maya marenda maneanwo mbunge, atĩ nĩgetha nĩũĩ thaa ici ũguo nĩ tũhĩtũkĩtie mahinda marĩa merĩtwo, atĩ nĩgetha maũndũ maya magagĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrũmbũiyo o hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩoneka yagĩrĩire. Ndeto icio ciothe nĩcio ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Abithaa borithi na honge ingĩ cia ũgitĩri, ngathĩti ĩno rĩga nĩ makoragwo na rũtha rwa kũnuhanuga nĩgetha magũthigane kinyi thimũ-inĩ yaku. Ũguo maũndũ maku mothe megiĩ thimũ iria ũhũraga makahithũranio. Na kũratuĩka makĩhũthĩra thimũ nĩ mamenyaga kũrĩa ũrĩ na nĩ mamenyaga kũrĩa ũrĩkorwo na kũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ maita maingĩ. No ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa kũratuĩka marahũthĩra kũnyita ekũĩrwo naguo. Na oho ngathĩti ĩno rĩga nĩ gũkiuga atĩ gũtirĩ privacy ya ũ kana ũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka atĩ ndarathikĩrĩrio, maũndũ maku mothe no magĩkorwo makĩanĩkwo hĩndĩ ĩrĩa kũngĩbatarania. Oho haha hena guoya mũnene atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩka hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate. Ici nĩ ciĩko ikoretwo igĩthiĩ na mbere na ikaingĩha mũno matukũ tũrĩ, na andũ amwe manyitwo mĩgwate amwe na matiracoka kuoneka, maracoka kuoneka moragĩtwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa umbũkĩte thutha wa ũthuthuria mũnene ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. O nĩ kumbũkĩte atĩ he software yũĩkaine mũno kuma bũrũri wa Ngeretha, ĩtoĩkaine mũno kuma bũrũri wa Ngeretha. Ĩno software, ngathĩti ĩno raiga, ĩtagwo neurotechnology, na atĩ software ĩno kũratuĩka nĩ ĩkĩrĩtwo na ĩkohithanio na internal system cia ndeta kũrĩa kambuni-inĩ ya ũtungata wa thimũ ya Safaricom, na atĩ ĩno software nĩyo ĩrahotithia borithi na honge cia ũgitĩri kũgĩa na hinya na ũhoti wothe wa gũgũthikĩrĩria na mũno kuoya mĩgambo yaku yothe ya thimũ. Na nĩ kũratuĩka software ĩno nĩ ĩrahotithia borithi hĩndĩ ĩrĩa marakũbatara magakũrora real time, magagĩkorwo magũtraki harĩa hothe ũrĩ ndagĩka o ĩrĩa yothe. Ĩno software ya neuro noyo ĩrahotithia borithi kũrũmĩrĩra andũ na kũmanyita na njĩra ya ũhũthũ. Ona gũtuĩka kambuni ĩno ya Ngeretha ĩtagwo Neurotechnologies, ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũmĩũria ciũria na kũmĩũrangia maũndũ, no kambuni ĩno nĩ ĩragire kwaria kana ndĩnakinyĩrĩka. Oho mwaria wa borithi wĩtagwo Leslie Onyango nĩ aregete kũrung'a ndeto ici ciothe, ndanacokia ciũria ona nginya emails na ndũmĩrĩri cia thimũ iria atũmĩirwo ndanetĩkĩra gũcicokia. Koguo ngathĩti ĩno ĩgũka gũcabithio ona rũhonge rwa borithi rũtinaria maũndũ maya. No Safaricom yo nĩ ĩrarutĩte ndũmĩrĩri nomu, na Safaricom magakana, makoiga matikoretwo makĩhithũrania na matikoretwo makĩneana ndari cia customers ao kũrĩ borithi, na Safaricom ĩgakana ona ngathĩti ĩno ĩhotete kũmonia ũira mũiganu. Koguo Safaricom magakana kĩũndũ gĩkĩ, no ngathĩti ĩno ĩroiga Safaricom marakana nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũira mũiganu atĩ nĩ makoretwo makĩneana ndari cia customers ao kũrĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa borithi macibatara. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mũndũ nĩ agwo, kambuni cia thimũ nĩ ikoragwo na itemi rĩa bata mũno nĩgetha mũndũ ta ũcio akorwo agĩethwo, tondũ kambuni ici cia thimũ nĩ ihotaga kũheana ndari ciĩgiĩ mathaa na kũrĩa mũndũ wothe, kana ndari ciĩgiĩ mũndũ wothe ũrahũrĩirwo kana akahũrĩra mũndũ ũyũ wagĩte. Maũndũ macio mothe nĩ monekaga, na rekondi ta ici kũratuĩka ithondekagwo system-inĩ ĩtagwo CDR. Ĩno nĩ system ĩkoragwo ĩna rekondi ya mamirioni ma thimũ iria ithiaga na mbere na kũhũrwo oro mũthenya thĩinĩ wa thĩ. CDR ĩno nĩ call data records. Kũratuĩka thĩinĩ wa thĩ CDR ici, rekondi ici nĩ ihũthĩkaga nginya ta hĩndĩ ĩrĩa kwĩna cira na hĩndĩ ĩrĩa kũrabatarania ũira magoti-inĩ. Koguo ĩno nĩ rekondi ya bata mũno macira ma hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka nĩ manyitĩtwo mĩgwate, kana hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitwo mĩgwate macoka moragwo, na kana macira marĩa metagwo ma manda. Ta gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna hahũ tondũ wa ũrĩa o gũkĩire andũ nĩ maranyitwo mĩgwate na angĩ nĩ maracoka kũng'eo. Borithi nĩ makoretwo makĩorotwo nĩ ũndũ wa gũtabania ciĩko ta ici cia ngero, na kambuni ici cia ũtungata wa thimũ haha ciĩna ndũmĩrĩri cia bata mũno cia gũteithĩrĩria maũndũ maya ma andũ hĩndĩ ĩrĩa marethwo gũgĩtuĩka nĩ manyitĩtwo mĩgwate. No kambuni ici kũratuĩka no ciage gũteithia mũno, tondũ ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga kambuni icio nocio ikoragwo ikĩnengera borithi rekondi ciothe cia customers ao. Ũguo mũndũ nĩgetha amenyeke kũrĩa arĩ, kũratuĩka na amenyeke arorire thaa cigana, kambuni ici nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩneana maũndũ maya mothe. Na ũririkane hĩndĩ ĩrĩa rekondi ĩno yaku ĩraneanwo, nĩ ũmenyekaga ũkoragwo ũkĩaria nao, mwaragia nake maita maigana, mwaragia atĩa, na mwaragia ihinda rĩigana atĩa hĩndĩ ĩrĩa mwahũranĩra thimũ. No ngathĩti ĩno kwanja nĩ ĩrorota kambuni ya ũtungata wa thimũ, kambuni ya Safaricom, na ĩkoiga atĩ cases ciothe iria ihithũranĩtio nĩ irorota kambuni ĩno ya Safaricom, tondũ andũ arĩa maroneka me hatĩka-inĩ maũndũ-inĩ maya mothe nĩ customers a kambuni ya thimũ ya Safaricom. Rĩmwe ona Safaricom kũratuĩka ĩgĩkanaga, nĩ kũratuĩka atĩ Safaricom nĩ magaga kũruta rekondi njithĩranu ici ndagweta cia CDR hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũthuthuria wa andũ arĩa magĩtwo, arĩa manyitĩtwo mĩgwate, hihi arĩa mahithĩtwo nĩ ta arĩa manyitagwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa borithi. Ũguo Safaricom nĩ ĩraga gũteithia customers ao hĩndĩ ĩrĩa marenda gũteithio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka nĩ maranyitwo mĩgwate, andũ nĩ marabatara Safaricom makorwo makĩneana data ĩno, no hĩndĩ ĩyo Safaricom ndĩraneana. Hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitĩtwo mĩgwate magĩethwo, hĩndĩ ĩyo Safaricom ĩkaga kũruta rekondi iria ingĩteithĩrĩria andũ aya kũmenyekana wega kũrĩa marĩ, na koguo haha Safaricom ĩgakorwo kĩũndũ gĩkĩ nĩ ĩrahotomia. No nĩ kũratuĩka Kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa borithi marenda data nĩgetha maceme andũ, Safaricom hĩndĩ ĩyo ĩneanaga records kũrĩ borithi ihenya mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩa kĩeha atĩ Safaricom hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitĩtwo mĩgwate, hĩndĩ ĩrĩa andũ marethwo, Safaricom ndĩkoragwo ĩkĩroneana data ĩno, no hĩndĩ ĩrĩa borithi marenda data nĩgetha makorwo magĩcema na gũkinyĩra andũ, hĩndĩ ĩyo Safaricom ĩkaneana data ĩno na njĩra ya naihenya mũno. Ũguo Safaricom, ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria, nĩyo gĩkoretwo ĩkĩneana customers ayo. Ũyũ nĩ ũndũ wĩ wa gwĩkũĩrwo mũno, tondũ rekondi ici ibatiĩ gũkorwo ikĩneanwo kũrĩ borithi harĩ na order ya igoti. Ti rekondi borithi mokagĩra magathiĩ gwĩtia, ibatiĩ gũkorwo ĩkĩneanwo harĩ na order ya igoti. Ũguo kambuni ya ũtungata wa thimũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra customers ayo, no ngathĩti ĩno ĩrauga maya ti maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere. Borithi mangĩenda rekondi cia thimũ nĩgetha either mathigane mũndũ kana hihi mamũthitange, mabatiĩ gũthiĩ na order ya igoti, na request ĩno ĩbatiĩ nginya gũkorwo ĩhĩtũkĩtio nginya kũrĩa borithi kwenyewe. Ũguo mũborithi ũrenda rekondi ici cia thimũ abatiĩ kwamba kũhoya rũtha o rũhonge nĩ rũrũ rwa borithi, na rũtha rũrũ ti rwa kanua, nĩ rũtha rwa kwandĩkwo, nĩ rũtha written, nĩgetha acoke athiĩ aheo order ya igoti. No ndeto ĩno ĩrĩga atĩ ũguo tiguo gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, na kũringana na aruti amwe a wĩra a kambuni ya Safaricom o ũndũ ũmwe na abithaa matenda kũgwetwo a borithi, rekondi ici cia thimũ ineanagwo oro ũguo mũtaratara ũcio ndatarĩria ũtekũrũmĩrĩrwo. Na to ũguo, Safaricom o rĩngĩ nĩ ĩrorotwo. Nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩhoto kĩrenda gũkinyĩrwo magoti-inĩ, nĩ ĩregaga kũneana ndari ici cia thimũ, ĩkoiga atĩ ndĩrĩ na rekondi iria ciĩtagwo cia tene. Na gaka ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kaũndũ gatarĩ kama. Oho ningĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ macira-inĩ ta mana, Safaricom nĩ ĩneanĩte rekondi igoti-inĩ, no igacoka gũthuthurio ikoneka nĩ ithogetwo, na mũno macira-inĩ marĩa maratuĩka nĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate na hihi ona amwe gũcoka kũragwo nĩ borithi. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ wa kĩeha. Ataaramu a forensic nĩ maroiga atĩ macira-inĩ macio marĩa borithi marerwo nĩ manyitĩte na makoraga andũ, Safaricom nĩ ĩneanĩte rekondi, no rekondi ici ciacoka gũthuthurio nĩ ataaramu aya a forensic igacoka kuoneka nĩ gũthogwo ithogetwo. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũkĩagithia arĩa mageretwo ngero kĩhoto, na angĩkorwo andũ matirona kĩhoto, kambuni ya Safaricom o rĩngĩ ĩgacoka gũtuĩka nĩ yorotwo. Borithi menda gũthigana kana gũthuthuria kana gũcema mũndũ, ndari ikaneanwo ihenya ihenya nĩ Safaricom, no borithi gwatuĩka nĩ manyitĩte andũ mĩgwate na makang'ea andũ, maũndũ magacenjia, Safaricom ĩkaga kũneana ndari iria ciagĩrĩire. Maũndũ macenjagia nĩkĩ borithi magĩtia records kana ona igoti? Ihoya rĩrĩ, ngathĩti ĩno rĩga, rĩthiaga kũrĩ andũ metagwo liaison office ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Safaricom headquarters. Timu ĩno ĩtongoretio nĩ mũndũ mũnene kũrĩa mwandĩkwo wa Safaricom, no arĩa angĩ makoragwo me thĩinĩ wa timu ĩno nĩ borithi. Ũguo borithi hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka rĩrĩa marathitangwo atĩ nĩ moragĩte kana makanyita mũndũ mĩgwate, ta ũrĩa thaa ici gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere, ũrenda borithi arĩa me kũrĩa gwa Safaricom arĩo makorwo nĩ mekũruta rekondi cia gũthiĩ gũthitanga o rũhonge rwa borithi. Kĩũndũ gĩkĩ gagĩkorwo nĩ kĩũndũ kĩritũ. Nĩkĩo ũraigua atĩ rekondi nĩ irathogwo nĩgetha kĩhoto kĩage, tondũ nĩ borithi mararuta rekondi cia gũthiĩ gũthitanga rũhonge rwa borithi. Thĩna nĩ atĩ nĩ kũroneka hĩndĩ ĩrĩa data ĩno ya thimũ ĩhũthĩkĩte gũkinyĩra na kũraga andũ, kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokaga gũtuĩka kĩriga igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa rekondi ta ici ciacoka gũtuĩka nĩ ciathogwo. Cira ũmwe, ngathĩti ĩno ĩraiga, nĩ ta warĩ wa Trevor Ndwiga Nyaga. Nyaga nĩ anyitĩtwo na agĩcoka gũthitangwo na maũndũ ma ũtoi na agĩcoka kũrekio na bũndi. No kũrĩ Septemba 4 mwaka wa 2021, Nyaga nĩ acokire kwagwo na akĩagwo. Nyina nĩ acokire kũhũra riboti gwa borithi atĩ mwana wake ndaronekana, na akĩambia gwĩkũĩrwo atĩ Nyaga nĩ kũnyitwo anyitĩtwo mĩgwate. Gwathio igoti-inĩ, wakiri nĩ moigire Nyaga akinyio igoti-inĩ e muoyo kana e mũkuũ. Borithi arĩa mathuthagia ndeto ĩno nĩ macokire gwĩtia rekondi cia thimũ kũrĩa Safaricom, na rekondi ĩno nĩ yaneanirwo kũrĩ February 3 mwaka wa 2022. Thutha-inĩ igoti nĩ rĩoigĩte atĩ Safaricom maneane rekondi njithiranu cia kuma thaa 3 rũcinĩ rwa Septemba 1 nginya ũtukũ gatagatĩ mweri 30 mweri wa Septemba. Rekondi icio nĩ ciacokire onacio kũneanwo igoti-inĩ, no haha nĩo hacokire kũgĩa nganja na maũndũ makĩoneka matiraingĩrana, tondũ rekondi iria Safaricom maneanĩte cionanagia atĩ Nyaga he hĩndĩ onekaga e njĩra-inĩ agĩthiĩ bũrũri wa Somalia, no rekondi ingĩ ningĩ ikonania atĩ Nyaga arĩ gũkũ Nairobi. Gũkariga kaĩ Nyaga arĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia kathiaga Somalia, na rĩu ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ e Nairobi? Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo e kũndũ kwĩrĩ rita rĩmwe. Gũkoneka rekondi icio nĩ gũthogwo ciathogetwo. Maũndũ maya mothe nĩ maratarĩrio ũrĩa borithi makoretwo makĩhũthĩra thimũ gũgũcema, gũgũthikĩrĩria, gũgũthigana, na ndeto icio igakĩhithũranio nĩ ngathĩti ĩno. Rĩu Deputy President Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua nĩ arenda cira wake ũrĩa wĩ igoti-inĩ inene wambe ũrũgamio nginyagia appeal yake ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũthikĩrĩrio. Gachagua nĩ ateng'erete kana nĩ ateng'eretie cira wake igoti-inĩ rĩa appeal, na kũratuĩka ũyũ nĩ cira ũrĩa wĩrĩtwo nĩ cira urgent, kana cira ũyũ ũkerwo nĩ cira mũhiũ, na jaji mũnene kana president wa igoti rĩa appeal wĩtagwo Daniel Musinga rĩu nĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩamũra bench ya gũthikĩrĩria mateta maya ma Gachagua. Gachagua athiĩte igoti-inĩ rĩu rĩa appeal akiuga atĩ ndaiganĩire. ndakeneire na itua rĩa igoti inene rĩa kuga atĩ DCJ ĩna hinya wa kwamũra bench ya majaji matatũ. Ĩno nĩ bench ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria macira ma Gachagua, na koiga wĩra wa kwamũra majaji ti wĩra wa DCJ, atĩ ũyũ nĩ wĩra wa CJ arĩ o wika, na akagweta icunjĩ cia gatiba iria ihete Chief Justice hinya ũyũ, na akoiga ũyũ nĩ hinya atangĩcoka gũtuĩka nĩ ekũnengera mũndũ ũngĩ. Koguo nĩ marokĩrĩra itua rĩa DCJ gũtuĩka atĩ nĩwe wamũrire majaji marĩa marathikĩrĩria cira ũyũ. Igoti nene nĩrĩo ĩgĩte atĩ DCJ ndarĩ watho oinĩte hĩndĩ ĩrĩa amũrĩte jaji aya atatũ arĩa marakĩoneka nĩ megũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira wa Gachagua, o tiga hihi order ĩngĩ ĩgĩcokire kũrutwo nĩ igoti rĩrĩ rĩa appeal. Ihinda-inĩ o rĩu, President William Ruto kũratuĩka nĩ egũkorwo na ihinda iritũ mũno kuona kura iria onete mwaka wa 2022. Mũtũraiga kura iria onete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022. Mount Kenya, ũririkane, nĩyo yahete President William Ruto kura iria nyingĩ mũno. 47% ya kura iria ciamũtuĩte president cioimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ona gũtirĩ nganja ciĩho atĩ Mount Kenya nĩyo yaikarĩirie William Ruto gĩtĩ-inĩ kĩa president. No ngathĩti ĩroraiga nĩ gũthongomanĩte rĩu, na Mount Kenya nĩ ĩroneka nĩ ĩhutatĩire William Ruto na njĩra nene mũno. Na seneta wa Murang'a Joe Nyutu akoiga gũcenjetie na gũgacenjia na njĩra nene, gũgacenjia na njĩra mũndũ atangĩratanyĩte. Nyutu nĩ aroiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũteti ũmenetwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ta ũrĩa William Ruto amenetwo. Nĩ kwarĩ na mateta nĩ ũndũ wa Mount Kenya kũigua kayahenirio, na mateta mangĩ nĩ ũndũ wa andũ kũigua maũndũ nĩ maritũhire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Andũ nĩ mahutagio hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma uchumi matarathiĩ wega, koguo nĩ gũkoretwo kwĩna mateta. No na mateta mekuo, andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no mararĩ na mwĩhoko, nĩ maronaga maũndũ nĩ megũthiĩ ũguo magĩre. No rĩu handũ ha maũndũ gũkorwo makĩagĩra, nĩ kwĩha mehĩte na maũndũ maracoka gũthũkio mũno nĩ ihagũra rĩa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya haha nĩo maracokire kuona kamoimanwo na thirikari ya President William Ruto. Nyutu nĩ araiga atĩ President Ruto nĩ ekĩte kĩũndũ gĩtarĩ gĩecirio, na akoiga atĩ president nĩ onanĩtie rũthũũro na kĩnyararo kũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩnyararo kĩnene mũno, tondũ ona rĩrĩa we William Ruto moimanĩtwo na Uhuru Kenyatta, Uhuru ndekire William Ruto maũndũ ta marĩa ekĩte Rigathi wa Gachagua. Mũini wetagwo Ben Githae aratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, aroiga atĩ arainire rwĩmbo rũretwo "Usaliti" tondũ gĩcigo kĩa Mount Kenya andũ maraigua makunyanĩirwo na makaigua mageretwo ngero na macokeirio wega wao na makarĩhwo na ũru. No nake Hassan Omar nĩ aroiga atĩ matigwĩtĩkĩra kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ merenda gũthingithia bũrũri ũyũ na mĩthingi ya gĩkabira. Na akoiga kĩama kĩa UDA kĩrenda kũiguithania andũ othe gũtekũmakania andũ acio moimĩte kũ. Na akoiga Mount Kenya ndĩhutatĩire kĩama kĩa UDA, atĩ mĩbango ya kĩama kĩa UDA nĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya makorwo marĩ o thĩinĩ. President agĩtheca Gachagua noguo aroigĩte kũrĩa mwena wa Uasin Gishu, akoiga bũrũri ndũrĩ na andũ arĩa maratindĩka maũndũ marĩa maroneka tarĩ maũndũ ma gĩkabira. No nake Gachagua e kũrĩa Kiambu mũthenya wa Sunday, nĩ araikĩtie mũguĩ wake, no araikĩtie mũguĩ wake ũhithanĩtio mũno. Akoiga andũ mahoere President William Ruto nĩgetha Ngai amũhe ũgĩ na amũhe ũmenyo. Na Gachagua nĩ aroigĩte president ahoerwo nĩgetha ahote gũng'ethanĩra na maũndũ marĩa maranyarira andũ. Na Gachagua akoiga andũ nĩ manyarirĩkire mũno nĩ ũndũ wa magoti na mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩroneka ti mĩithĩranu. Gachagua haha na njĩra ya ũgĩ mũnene nĩ kwĩna areraga president atĩ nĩ ũragathĩkĩra andũ magoti manene mũno, na agacoka akera president mĩbango yaku ya ũgima wa mwĩrĩ ti mĩkinyanĩru na maũndũ maya nĩmo mararakaria mũingĩ. Ũguo nĩguo ageragia kuga. No muthenya oro ũcio wa Sunday, nĩ kwarĩ na igongona rĩa nyĩmbo rĩathiĩtwo o Kiambu County, na igongona rĩrĩ nĩ rĩathiĩtwo nĩ atongoria aingĩ hamwe na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ marathiĩte gũkũngũĩra ing'aũka rĩa President William Ruto kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na akoiga o na kũrĩ o ũguo, Kalonzo nĩ aroigaga nĩ arathiĩte gũcakaya nĩ ruo rũrĩa Gachagua akoretwo akĩonio nĩ thirikari. Oho Kalonzo nĩ arerĩte andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya marendwo magayũkane, na akamera matigetĩkĩre kũgayũkanio, atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya marendwo magayũkane, nĩgetha othe macoke gũtuĩka nĩ megũkindĩrwo kona ĩmwe, nĩgetha kũngĩgĩcoka gũtuĩka mathĩna nĩ megũka makorwo magĩũka andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya makindĩrĩtwo gakũnia kamwe. No Kalonzo nĩ aroigaga atĩ to Mount Kenya ĩna thĩna na President William Ruto. Nĩ aroigaga mathĩna ma bũrũri nĩmo matũmĩte andũ aingĩ makorwo makĩhutatĩra president. No nake patron wa kĩama kĩama wĩtagwo Kũng'ũ Muigai nĩ aroiga Mount Kenya ndĩrĩ na thĩna na President William Ruto, na akoiga atĩ President Ruto nĩ mwende o ta ũrĩa atũire endetwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga atĩ President William Ruto nowe wĩna uge kũrĩa mwena wa Meru, nowe wĩna uge Tharaka Nithi, na nowe wĩna uge mwena wa Embu. Kũng'ũ nĩ aroiga atĩ Kũrĩa Gachagua ahandĩte rũmena nĩ mwena wa Nyĩrĩ, Murang'a, Kĩrĩnyaga na Kiambu, na akoiga atĩ tiga no Nyĩrĩ, Murang'a, Kĩrĩnyaga na Kiambu, Mount Kenya ĩyo yothe atĩ Mount Kenya ĩna President William Ruto tiga icigo icio ndagweta. No nake Peter Munya wa kũrĩa mwena wa Meru nĩaroiga President nĩ gũte atete kura ciake ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga thĩna nĩ atĩ andũ arĩa macuhĩrĩire magoti-inĩ ma President mahana tarĩ roboti oro ũguo, marekaga o ũrĩa merwo na merwo na matiĩraga President ũhoro ũrĩa wĩ wama. Ona Munya nĩaroiga atĩ MPs nĩ kwĩrwo merirwo kĩa hinya maingatithie Gachagua na magĩka oro ũguo ta andũ matarĩ na uge ihinda-inĩ o rĩu. Aruna President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ngathĩti ĩno ĩroiga no mathiĩte na mbere na kwĩhitha. Aingĩ matiroimĩra nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra matũkũya ma mũingĩ na aingĩ kũratuĩka nĩ kũguthũrwo maguthũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa mageretie kwĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Mũthĩ wa Mashujaa nĩ kwarĩ na ithugunda rĩa gĩkundi kĩreita The Villagers, na uge wa gĩkundi gĩkĩ nĩ atĩ ateti arĩa othe maretanwo na President William Ruto morwo ruo rũthithi nĩgetha mamenyeke na nĩgetha magacoka kũingatithio marĩ othe mwaka wa 2027. Hena hinya mũno atĩ hena mũteti ũrĩa ingatithĩtie Gachagua ũgacoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mwaka wa 2027, na ngathĩti ĩno ĩraiga Villagers Movement rĩrĩ nĩ ithugunda rĩrakuruhanio na Deputy President Gathu wa Gachagua. Hihi ona hena ũhoteku kĩũndũ gĩkĩ etĩtwo tarĩ kĩũndũ gĩa kũrumwo no gũkorwo nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa akahũthĩra tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027? Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩa kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ, na ngũcoka thutha wa ndagĩka ĩmwe. Tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa gĩtanga gĩtagwo Yagnesh Devan gĩgũthiĩ oro ũguo gũtarĩ na mũria ona thutha wa gũkorwo gĩcanjama-inĩ kĩmwe kĩnene mũno kĩa ũici na ngukumio nene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Yagnesh Devan nĩ billionaire, nĩwe mĩaka 16 mĩhĩtũku warĩ kĩũndũ-inĩ gĩa gũtahia maguta ma mũthithũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũhĩtũkĩra kambuni yake ĩtagwo Triton Petroleum. No rĩu Devan, ũrĩa warĩ gĩcanjama-inĩ kĩa makĩria ma ciringi birioni 7, nĩ erĩtwo ndarĩ na mahĩtia na akerwo athiĩ oro ũguo nĩ igoti. Devan arerirwo ndarĩ na cira wa gũcokia tondũ atĩ kũratuĩka ũrĩa warĩ minister wa energy Kiraitũ Mũrũngi, kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩkĩka nĩwe warĩ minister, kũratuĩka ndũmĩrĩri yake ya ũira atĩ ndĩraonekaga, na nĩ kũratuĩkaga atĩ aira angĩ nao matironeka ndũmĩrĩri ciao tondũ aya nĩ andũ marĩkĩtie gũkua. Maguta maya magĩũka kũiywo, Kiraitũ arĩ minister wa energy, nake PS arĩ Patrick Nyoike, ũrĩa warĩ MD wa Kenya Pipeline Company etagwo George Okungu, nake gũratuĩka atĩ nĩ kũĩkaine nĩ etĩkĩrĩtie Triton matahie maguta matarĩhĩte, matahie maguta mena thirĩ. Devani erwo ũguo athire matangi-inĩ ma Kenya Pipeline matangi ma maguta ma mũthithũ, agĩcoka agĩtahia maguta, no atahia maguta mbeca ciothe acokire gwĩkĩra mũhuko. No ũndũ-inĩ wĩkĩriga, Okungu kũratuĩka ona ndetirwo gũkorwo akĩruta wĩra igoti-inĩ. Oho hĩndĩ ĩyo GM wa Kenya Pipeline arĩ Peter Mecha. AGM Mecha kũratuĩka nĩwe warĩ na wĩigĩrĩrĩki wothe wa gwĩkĩra onda cia maguta na kũrũmbũiya maguta maya ma mũthithũ, onake ũira wake ndũroneka. O rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga ũguo. Ngathĩti ĩno ĩrauga maya nĩmo maũndũ mana ũyũ Mecha thaa ici ũguo nĩwe GM wa kambuni ĩtagwo Petrocity. Ũguo maũndũ maya nĩ mothe nĩmo maracokire kũhotithia ũyũ wĩtagwo Devani athiĩ oro ũguo na mbeca igĩcoke gũtuĩka nĩ ciora. Kĩraitũ nĩ kũratuĩka nĩ kũrega araregire gũthiĩ kũruta ũira, aroiga nĩ aigĩtwo mũno nĩ tondũ nĩ arutĩte ũira wake mĩaka 13 mĩhĩtũku. Devani aregire kũrĩha nginya bengi iria ciamũhete mbeca maũndũ-inĩ ma thũgũrĩ ĩno, na bengi icio nginya imwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ituire na mathĩna. Devani eka maũndũ maya mothe acokire kũra Kenya mwaka wa 2008, agĩcoka kũrutĩrwo warandi ya kũnyitwo mwaka wa 2009. Thirikari ya Kenya nĩyo yamũgĩrĩte nginya kũrĩa Ngeretha, na agĩrĩtwo na nginya nyingĩ Ngeretha o gũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya erwo ndarĩ na mahĩtia. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngathĩti ĩno ĩna maũndũ maingĩ, ndĩracaria rũgano rũrĩa ngũrĩkia naruo nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩu Kenya kũrorete kũgĩa na ngwatanĩro nene ya gĩsiasa, na ngathĩti ĩno ĩraiga ngwatanĩro ĩrathondekwo nĩ ta ĩrĩa yarĩ ya William Ruto na Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa marĩ na Pentagon, ona Musalia Mudavadi arĩ thĩinĩ wa ĩno yetagwo Pentagon. Siasa na mĩũngano mĩerũ ya gĩsiasa nĩ hĩndĩ irathondekwo thutha wa nyamũkano cia Deputy President na President William Ruto. No President kũratuĩka atĩ nĩ gwaka araka ngwatanĩro njerũ ya gĩsiasa, na mũno kũratuĩka President William Ruto araka ngwatanĩro no njerũ ya gĩsiasa ategũtara mathabu ma kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na njĩra nguhĩ, President William Ruto nĩ aratara ageciria kura cia Mount Kenya no ciage gũkorwo igĩkinya ta iria ciarĩ ho mwaka wa 2022, koguo aratara mathabu merũ. Ruto aracaria arata erũ a gĩsiasa na gwaka kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩraiga new centers of power. Na ũndũ wa mbere na wa bata nĩ atĩ William Ruto ekĩte nĩ kũrehe Raila Odinga mwena wake, na rĩu Raila na William Ruto me kĩrĩa kĩroneka nĩ ngwatanĩro-inĩ njerũ ya gĩsiasa. Ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ mũndũ ũrendwo mũno no mũndũ ũyũ nĩ eyũmĩtie nĩ Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ athiĩ mwena-inĩ wa William Ruto, mathabu maya mangĩ mangĩgĩkorwo nĩ marĩka. Tiga Kalonzo, ngathĩti ĩno raiga Ruto ena kingpin thĩinĩ wa icigo ciothe mwena wake, tiga hihi tuge gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtiramenyekana wega no ũngĩtwo kingpin mwena-inĩ wa President William Ruto. Arĩa me mwena wake nĩ andũ arĩa metagwo lightweight, na Kalonzo nake nĩ eyũmĩtie kũrĩa ikamba-inĩ. Ngathĩti ĩno raiga Raila noguo ekĩte mwaka wa 2007. Ũguo mũbango wa William Ruto wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũbango ũrĩa warĩ wa Raila wa mwaka wa 2007. Mwaka ũcio wa 2007 Raila acokanĩrĩirie icigo ciothe nĩgetha ikorwo igĩũkĩrĩra Mwai wa Kibaki. Raila we akiumĩte mwena wa Nyanza nĩ arĩ na William Ruto ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, nĩ arĩ na Charity Ngilu ũrĩa umĩte mwena wa Eastern kũrĩa Ikamba-inĩ, Musalia Mudavadi umĩte mwena wa Western nĩ arĩ na Najib Balala umĩte gĩcũa-inĩ, na agĩcoka kuoya Joe Nyaga ũrĩa waimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No Joe Nyaga ekĩrĩtwo haha no getha ithabu rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩingĩrana, tondũ Joe Nyaga ndarĩ na uge wĩ kĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ mahota gũkorwo magĩcokera na njĩra ta ĩno. Ũguo Raila athondekete kĩũndũ kĩega gĩa gũkĩrĩra Kibaki, na Kibaki endaga gũkĩrĩrwo kuma mĩena yothe ya bũrũri wa Kenya. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto arenda gũthondeka kĩũndũ ta gĩkĩ mũno nĩgetha akorwo akĩninũkia deputy wake ũrĩa moimanĩtwo nake Rigathĩ wa Gachagua. Tayari President William Ruto ena Raila mwena wake, ũguo nĩ arona ena mwena wa Nyanza, ena Joho na ena Amason Kingi, nĩ arona andũ na andũ angĩ ta Mvurya, koguo nĩ arona andũ a gĩcũa-inĩ me mwena wake. We nĩ wa kuma Rift Valley, ũguo akona Rift Valley ĩ sawa. Western ena andũ othe a bata, ena Musalia Mudavadi, ena Wetangula, ena Oparanya, na North Eastern ena andũ a bata ta mũndũ wĩtagwo Duale. Kũrĩa kwĩna thĩna nĩ kũrĩa ikamba-inĩ, tondũ ũguo ndoiga Kalonzo nĩ eyũmĩtie, na gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũroneka ti kwega, gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩwe kingpin mwena-inĩ wake, na nĩ kũroneka nĩ gũthiĩte na mbere na kwĩha. No President William Ruto ndarenda gũte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩkĩo kũratuĩka nĩ araka Kithure Kindiki. William Ruto araka Pentagon yake ta ĩrĩa yarĩ ho ya Raila Odinga ya mwaka wa 2007. Kĩũria nĩ kana mĩbango ĩno yothe nĩ ĩgũkinyanĩra gũkinyia hau. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 1.